Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega. Mwathani agocwo Bwana Gatonyi. Amina. Nĩkĩ mũthuri ũngĩ wa dread akira? Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Bwana Gathemba. Atheist twĩna gĩkeno na twĩna thayũ wa Jesu. Ona gũkinya mũthenya ũmũthĩ nĩ njũa kĩheo nĩ muoyo. Kĩhinda gĩa COVID mũndũ wothe wonire gwathire na mbere na Ngai akĩmũtiga ena ũgima wa mwĩrĩ. No mwaka tũgokĩra tũkera Ngai thengiũ. Tigamakania economy ĩgathiĩ atĩa na nĩ tũngĩkĩenda ĩthiĩ wega. Gũtigamakania atĩa no atĩ ndĩ muoyo hena mwĩhoko. Gakĩra Ngai thengiũ na ngeithi kuma kũrĩ andũ aingĩ. Bwana Gatonyi obũgua men. Asante sana. Thengiũ. Nĩndakena gũkuona Pastor Julius tũgakũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya na nĩnjũĩ no mũrakĩruta wĩra wa Ngai. Yes. Na mũrahunjia kũrĩa shout of love. Tuhunjĩtie mũno. St Paul. Thank St Paul. Ini. Kinyonga tuka St Paul. Ginyangage. Tuhunjĩtie mũno. Na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka atũhete ga kwaria na mĩciĩ na gwaka mĩciĩ. Na tũgacokeria Ngai kameme. Asante. Onawe. Tũgacokeria ngatho. Tũgacokeria Ngai ngatho. Nĩ ũndũ wa kameme. Nĩ ũndũ wa kameme. Thank you. He andũ aingĩ mũno matũrĩte tũmũgeithie pastors. Ona he ihoya ngũcia nĩ ngũrĩetha no ndiũĩ kana nĩ ngũrĩona tũkũma rũciinĩ rwa tene ihoya mũkũhandĩirwo ihoya rĩa view. Ihoya rĩa view he mũndũ ngwĩciria wa na kaũndũ ka mũciĩ rĩu aroiga ekugĩte gwake nĩ kwagĩrire maũndũ nĩ marũgamĩte rĩu kũhoete ihoya akandĩka ihoya rĩega mũno. Na nĩ ngũmũtũmĩra nĩgetha ona muone no ũcio hihi no nĩ kũnyandĩkĩra rĩtwa rĩake. No mũno makĩria reke twambĩrĩrie na kũgeria gũcokia ciũria iria twamũkĩrĩte andũ nĩ matwandĩkĩire o twandĩkagĩra namba-inĩ ya 20014. Ũyũ nĩ aroiga pastors atĩrĩrĩ gũkũ ithuĩ tũtindaga twĩrĩtwo uchumi nĩ moru twenyerekie kanyama tuonagĩra ngathĩti-inĩ atĩ ngĩkirĩrĩria mũthuri maisha nĩ maritũ no niĩ o niĩ ndĩracoka kuona message atũmĩire mũtumia wĩtagwo Josephine ngiri 40 okire mũrĩu agĩcikora thimũ ĩkĩgwa ngĩmĩoya mũtumia mwĩrĩte atĩrĩrĩ utani sort saa ngapi akoiga leta yole agĩtũma ngiri 40 WhatsApp mũtumia agĩcokia message yake mwĩra atĩrĩrĩ received with thanks talk kesho. Ndamũria nĩ biacara ĩrĩkũ menayo na Josephine aroiga atĩrĩrĩ ndigane nake ti mwana wa kũragio ciũria cia natharĩ ningĩ ndingĩmũria ciũria ndĩmwĩnyitĩire mahĩndĩ na akoiga gũtirĩ ũndũ aramakio nĩguo tondũ ti message ya wendo yonekana. Ũyũ aroria atĩrĩrĩ what should I make ũndũ ũcio njagĩrĩirwo gwĩciria atĩa tondũ nĩ wona message nĩ woria nĩaiga ndakorio ciũria cia natharĩ tũkamake ti message ya wendo. Bwana Gatonyi no njuga mũndũ acira wa kĩhoto na kĩhoto nĩ kĩrĩa wĩgwatĩire. Challenge ĩngĩũka rĩrĩ maĩko nĩ mũndũ wa biacara marutaga nake biacara. Toko andũ aingĩ marutaga na atumia biacara thikũ ici na no biacara rĩmwe nĩ igũcenjania mbeca. Ndũngĩmenya hiyo ko nĩ mwendia wa makara ũyũ nĩ supplier wa makara. Na nĩ egũtũmĩrwo ngiri 40 kana ona ngiri 50 kana ona ngiri 5. Wega nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ ũyũ nĩ weũ. In fact nĩ itanamũri ingĩambire gwĩtangĩrĩra nyone tũmĩario tũrĩa tũrathiĩ tũhana na njĩra ĩrĩkũ. Na mũndũ gakũria utani sort saa ngapi ya ũkohi nĩ mbia cia wĩra to be very honest. Na ingiuga atĩrĩ ũtanagĩa na kĩhoto gĩaku rĩ abohoe Ngai na njĩraga andũ Ngai nĩ mũira wa maũndũ marĩa mahithe na gũtirĩ ũndũ ataumbũragĩra mũndũ. Koguo ĩtĩkĩra Ngai akũguũrĩrie Josephine nĩ weũ. Na ona ngĩũkario mũru mũthenya ũngĩrĩceka tu message. Namba 2 njĩre mũtumia atĩrĩrĩ tafadhali ũkĩra ũgetũma. Rimwe kanyama koneka na mbia cia mũtumia cia gwĩtũma nake mũthuri agakĩra maũndũ manene ta school fees. Tondũ economy ũguo ĩragĩtũtwara no mwaka ithuĩ tũgetũma. Na njuga gwĩtũma gwaku ti kũnene ona no uge atĩ ndathi kũgũra cati ndĩcihure vathi nyendie kana njũgũrie ta ici nĩ maũndũ niĩ ndaneka makũhũku matai na maũndũ mau. Na mũndũ ũgetũma no ũgekora mũtũrĩre nĩ wacenjia no na kanyama. Koguo omerĩ ĩka no tha ici tũtingĩhota gũtuĩra cira mũthuri waku. Toto tingĩmenya uciano nĩ ũrĩkũ. Sure. Twatirĩ message ya wendo. No mũtumia ngũcia nĩ amũrĩtie nĩ biacara ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere.
Hi mutumia na suspicion to handu muthuri akimwire kaundu ri arogire ndikori ucio ciana thari kana ndikori ucio ndire mwana gucio ni riri ona he undu wa gweta hau aiga muthuri amwire ndukanjurie ciana wenyite ciuria wenyitire mahe. That means the approach ya uri uritio kiuria ri was very wrong. Okay, tondu he undu ngi approach mundu na accusation na gikone amwenyitire maheritari negene ri na no kwa muthuri ni amenya nima ri ati no ni biashara turaruta ri reaction no ikorwo teno tondu naturally ri athuri ni makona kindu gikorwo na defense mechanism very high. Nitari mogi wahota kuigwa muthuri wa muri atiriri kana ule wigwa atumia makiwete ndetha twarie undu ucio wahota kuona reaction very different tondu muthuri eciragia atiriri muthuri eciragia in forms of he kaundu ndenda gwatakwo nako riu ino tiko oratiga kubangwo ino ni yoka ni wa number 1 urarora kona athire thimu-ini yaku acokora no kowe ni uramenya haha hatiri unondu ni akwenyitira mahindi ni akuria kiuria no kwe murakaru muno riu guci hau ni kio reaction ye yokire na tutiatete ate muthuri no ni wega ana muthuri aiko agithikiriria ri explain ugi atiriri ona wahorera umwete atiri umwite mwire kando mwe atiriri yes ni ndarakariria ura approach ri no nyende gutariria ona yathi muhurire mundu uyu ona no gutware nginya kuo no ri ugi ukira na accusation ni mundu wothe in fact ona ugi ukira mutumia waku uthi urute thimu murie ino SMS I mean beshe chutumire udona tumetwo John kama uhaha no aikoda no nduri kindu kia mbere ni kuigua arakarite koguo I think the approach very wrong. Haya ugo igathuri kine metigite kwiroga rugaka let's talk at umuthi we need to talk no andu aya metigia nega makoma kimenya atiriri mena kawathe ngoro-ini kegwire pastor not necessarily by the mundu aruga kwa atiriri kiuria kiuri in most men ri meshiragia atiriri ajagia ushati ni kiki gikorwo gikikite kiuru soul searching na kwajiria otikawathe ngoro ona ko etheru ri no riu atiriri he handu mundu ara approach kana he kindu kirandikitwo riu muthuri ajagia uciria atiriri we could oruo gikorwo wiha ajagia ugicaria defense oko ndai na thina ri ajagia kwa ni haha giko hathukite iyo niyo nature akere na gwiciria na muthuri agerekera mutumia wake message na danario ndungi amwire we need to talk mutumia ndegwikara comfortable still ni akwambia gwiciria kari giki itondu ona no koti maundu macio mangi mothe ugi mundu agioka kunjira ena kana kiundu ta ena kimwana ageraga kiahitho so kaundu gaka gwiciria ni both ways ni gukumakia no ruga akimakia muno mundu nake wina ucuke oyo no agikuinuka oyo amenyete mugatoka akiri mutumia atikagira muthuri ugo occasionally nigetha wacoka mwana ndatigana na maundu macio kwenda twarie akoeka ndoreka ni gutiga ndauga Ngai ni muiga okoiga ndatigana na maundu macio ndamba gutigana namo ndamba ndamatigira Ngai akoena kaundoreka ndatiga aya pastors ubatie gwika atia hindi iria muthuri waku amena arata aku ndarenda ucere nao ndarenda moke gwaku na warora hatire gitumi kinene yani arenda kuni control ta mwana wa primary aroiga ati arata aya me mitugo miuru ndibatie gucera nao ngamuria mitugo yo miuru ni iriku ndarauga ingiuga atiriri kindu kia mbere ukiona muthuri akiuga arata ri ona ti arata that means no kohe mutugo we ugite riu aka connect na arata tondu ko mbere yo ndurari nayo niyo na gikara muthuri handu ha kungangana juge atiriri ndenda kumenya atiriri what is going on ni thina uri kuwonete rekia gutaririe wega tondu rimwe mundu ni athia tariu bona gatonyo nginuka mucio ta muthuri na tene urakinya gatene ni wajiria gucenjia in fact ona miario ni wacenjia no ko ndranegena ni wajiria kunegena the fact thing mutumia gwiciria ri mundu no korwo ni ara influence ni arata koguo nguga na ti arata ni nguga atiriri hena character muthuri waku onete na akarigwa atiriri aro ogwa kona atiriri maybe ni arataku magucenjetie koguo kindu kia mbere no wikare na thi nake
umurie niki uraigo horo no niki no mutumia ni amuragitie uyu akaga tondu no ko ndarahota ndaragĩa na opportunity ga rĩrĩ muthuri ndaragĩa na opportunity kana mutumia ndaramuria atirĩrĩ niki wonete thĩinĩ wakwa icenjetie ukanjiria ku blame arata akwa na nĩ wega ũco rĩmwe mũndũ nĩ arona okona atirĩrĩ no ko aratari nĩ arona arata akuri he ũrĩa no ko mabehaviaga akona he ũrĩa mena kũnja makoragwo na rĩu agetigira rĩrĩ akona mũirĩtu ũyũ rĩ kana mutumia ũyũ rĩ ahota kũgarũra mĩtugo ya mutumia wakwa no ikarathi ũmũrie wega ũhorerete. Yes, Pastor Jane. I agree na Pastor Julius igana kwa igana no ndĩrona version nyingĩ ya ndeto ĩno kaingĩ ũngĩkana igua ti kaingĩ rĩmwe na rĩmwe ũngĩigua mũthuri agĩtinda akiuga ndigukwenda gukuona na ng'ania ti mwega no magege no ego no abiosheke magege ni maganagĩria tũ hamwe magege ni maganagĩria tondu to kuigua hihi rĩ o magege muthuri waku na mũirĩtu na mutumia ũcio rĩ okay hau hakona kanyama tondu agũkorwo he kaũndũ kathi na mbere na muthuri ndarenda umenye agakweherania naya tondu he maũndũ moĩ he maũndũ mahitho moĩ agamenya rĩu mwatwarana na arata nĩmekuka atĩa nĩmekuga ũrĩa moĩ ni koguo rĩ he maũndũ mũndũ akiraga angĩkorwo ndakũhe gĩtũmi rĩ ũgakiga tiga ũtiro kĩmarehe mũciĩ we angĩkorwo nĩ arata aku bwana gatonye na njũĩ ũtirĩ mũrata perfect na thĩinĩ wa mũndũ mũũru mũno gũtiaga kawega gũtiaga kaũndũ kamwe tu angĩkũruta kega hihi no akũrute kũũmĩrĩria hihi no akũrute thĩinĩ wa mũndũ o wothe he kaũndũ ũngĩthoma koguo ũgwĩka ũguo ũtiga ũtinda mũkĩaria mũthuri waku ũhoro wa arata we thiĩ na mbere na arata aku na wĩmenyerere gĩa na mĩhaka ndĩgagĩkĩre mũno matigage gũkue nĩguo ende kũmenya gĩtũmi. Pastor Julius ũguo waiga hihi no korwo nĩ mĩtugo mũthuri let's assume nĩ mĩtugo yake na cenjetie ũngĩka atĩa nĩgetha mũtumia ndakaigue controlled ta we overbearing tondu ta thaicĩa wiga atiriri ati arani control ta mwana wa primary nigetha umwire kiri urona na ningi ndakaigwe kwaga mu control in fact ningiuga atiriri ta muthuri ingimwira ngimwita ndimwira atiriri he maundu no cenjetie na maundu ma matirangenia no ndu ni 1 2 3 no ko teneri no igira mucii tene riu thiku ici ukaga thaa 4 ni tene ni wandugagira thiku ici nduraruga na ndarora ngona ni company yaku irehete maundu maya ni maundu macio ni marandakaria no menya athuri ingĩ rĩmwe mathia na kifua kiria gĩa kuga atĩ ndũgũcoka gwĩkona no ni mũndũ mũgima na mũndũ mũgima ũti ũndũ atangĩka koguo ni nguga atĩrĩrĩ approach mutumia waku na ũndũ ũrĩa ũrona ũtarathiĩ wega thĩinĩ wa mutumia waku na hĩndĩ nĩ ũkũhota kũhingũka maitho tondũ nĩ mutumia ũcio no arore onete na kuma hĩndĩ njia gũthiĩ na ng'ania nyendiũkaga tene kuma hĩndĩ njia gũthiĩ na ng'ania na mĩeri yakwa nĩ yacenjirie tondũ kĩndũ kĩmwe nyonete rĩ you know atumia nĩ mathondekaga ũrata narua na nĩ marekanagia narua koguo hota kuona na manyitana na arata rĩ nĩ ũndũ ũcio ũrata ũcio no ũrab narua thĩinĩ mũno mũthuri nĩ hinya mũno hota kuona before mũthuri apik mũrata mwerũ no ikare kahinda karaihu mũno no apik mũrata mũthuri ũcio no kũmũrutania hau nĩ hinya mũno no atumia nĩ mathondekaga ũrata narua mũno no nao nĩ mahotaga gũtigana na arata acio koguo mu approach wĩna ũhorerete ũmwĩre niĩ he ũndũ ũrandakaria haya orĩngĩ tũtanathiĩ na mbere tũrakwĩra ũhoro wa happy hour kũrĩa gwa Shell kũrĩa ũngĩthiĩ ũnyue maguta na bei ya ofa no ririkane Shell to maguta makwendagĩria maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ maguta matheru maguta marĩa mamenyagĩra injini yaku he kũndũ ũngĩthiĩ wĩkĩre ngari maguta ũcoke wĩigue ngari ĩyo rĩu injini ĩyo ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire happy hour ciĩkũ gathemba happy hour ndakwĩra kũrĩa Kerarapon Ngong Road kwĩna happy hour thaa 3 Miotoni kwĩna happy hour thaa 4:30 Karen End wajira nĩ kare Karinde kwĩna happy hour thaa 6 Shell ya Kayore harĩa junction ya Manyanja Road na Spine Road thaa 9 ũkorwo wĩ hau to nĩguo happy hour ũkorwo kĩambĩrĩria na Shell ya Umoja ĩno ĩ harĩa Kangundo Road hau kwĩna Umoja 3 nayo ĩgũkorwo na happy hour thaa 11 ririkana wagũra maguta ma 1,500 ũrongererwo maguta ma 1,000 ĩyo nĩ ngari matatũ rori nduthi wanyua maguta ma 300
ukagathikwo ma 200. Very good. Koguo roima ugunywa ma 3 koima na ma 5. Ukauma iyo kama wina ma 5. Ukikira ma 3 koima na ma 1000. Ukauma na ma 1000 mwiri. Haya, timu iri. Haya, katucokererie ciuria-ini. Uyu aroiga atiriri, pastors, ni wega mundu kwaragia na ex wake na hindi matiraria maundu ma ciana, mararia maundu ta ma siasa. Damuria aroiga atiriri, ni ex but my enemy. Aroiga ni ex, yes, but it's not my enemy. Yes. Nome hati handu heritwo ati ni marari horo ya finance bill. Kwa munya finance bill. No tax. Siasa. Juge atiriri, ex ri. Number 1, dufate ya utumotho. Sure. Todo where possible. Possible. Where applicable. Todo na kio kiage kiwa atiriri, follow peace with all men. Rumira thayo na andu othe. No juge atiriri, no hakohe na kiuria. Ningi muria muruto ucio atiriri, niiri ingithi kwaragia na ex wakwa ri, siasa icio ri, no witikia no igwe comfortable. I'm very sure dagiwe comfortable. Number 2 ri, we ta muthuri for example no ajira kwaria na ex waku ri, he tondu no na he tondu tuko twi common ground, he kaundu mwekite na ex ucio, for example mwakomanitie nake, possibility ya kaundu kau nona mwena common ground ya finance bill, mugejie kuiguana on the ground ino ya finance bill ino muraririria ri, no hakinya handu mone atiriri ona maundu maria mangi mwekaga hamwe ri, ni mwanjira kuiguana, no rata ucio tondu ni ona ni urata wi hau, urata ucio uguthie urikire kiria kia murehete hamwe eventually ri, no kikamucokania hamwe. Koguo nguga atiriri, ni wega ukorwo na thayo na ex, no ni nguga wiki hiko-ini unless mukoro mwina mwana murashia murari uhoro wa mwana ucio, no kone akoya kwa mwana ni misbehavior na okaiga mwana ucio ni oke, na ni wega mutumia ku akorwo in the picture of what is happening kana muthuri waku. Ni nguga communication ici cia siasa ri ifatire ciehere tondu mugathie kundu mutungane no korwo for example hena meeting ya wanasiasa na ni acio ni mwendete ni mwetwo no korwo ni kundu kou mwirwo ni mukuraririra mwathie kuraririra ri hau niho ngoma ingagira. Koguo ni nguga atiriri, ex ni makorwo mari oria kiuga itagwo axed. X should be axed. Pastor Julius eka udoiga ate no mukogu mari horo wa discipline yakio yake mwana oyoke agekoni uhikite ri ithio cio wiko ure ne mwana discipline no kodari ithe mwana no mari mwetaruritwo na kwa atiriri he andu mathia ukaiga atiriri ndina right ni ndenda mwana o naguo ni ithe no somehow no mwakamure kuruhana handu kana okoni weru uri hage fees. You can maintain a very professional. No na ni uratamani naguo ati maririria magaikara handu na ti thimu-ini no kone handu magaikara makari akanya makari horo wa siasa. Ni nguga uhoro uyu ri there could be more. Okay. Sure. Gethekania na ndeto yothe koguo gutire hindi mungikorwo uyu next mwatigania gutane na uthu. In fact no ko mwathire handu mukirana inyuere handu makinya handu makerana it's not working, tutingihota gutwa na mbere. So mundu ucio wethie ni ucoke muthi safari gari no riri occasionally rege mune ukuhuria thimu gakuria tondu muthi akimenanire ohana atia yake bona gatonye uri okuwega bona gatonye ni kere oide mwega na ona ejikare jwe mwega tondu ngire na ugune tungimenyete. Simple as that. Kinyanga ithiraga kugithi reke tutigana maundu muno mu magwithia kihiko na gacoka igua andu ni manyitanire no iguo pastor kugaga mathi kuria kanyama hamwe mendete kuona safari rally rure tondu no friends makiana ithuĩ twathio kuona safari rally twathio kuona safari rally ni hatirĩ na ũndũ ũngĩ ta njĩra kana hiko icio nĩ gũcoka irũgame ihinge andũ cio ni kuhinga andu ni wega muturire waku wetikia ni ku move on ugathi na mbere ungioya ngari muthenya wa muthi bwana gatonye uge yenda ukinya globe roundabout urete na thutha no kugia na accident nyingi muno x ni kuoga na thutha na wajia guthie na muturire waku urete na thutha accident cia muturire cikuingiha muno ogota ngitwara ngari urete na thutha gitiga utire ukirwa past yaku
atugetha gikeno hau ugetha tumitheko ugetha uria mwaranagiria uria mwaragia siasa. Leave the past behind you. Hey, okay, sawa. Kohe mundu mukorwo na meciria mega na nimotanaga wega na ndungida kumuruza the friend. Na ndore sure kana relationship no wake akaikari ari omuratana njira nguhi. Exactly. Mutikana kiria hau. Kohe mundu onaga ndingida kuruza mundu uyu. Exactly. Eketurege ndekiuga ndo makiuga ati need kwenda relationship na ngania ni murata kwa muno na ndingida tukahitania ndugu itu ithuke. Okay. Haya, nitugutithia nigetha tuthomero mohoro no tutana kinya guthomerwo mohoro ri maundu meri mana ihenya safari rari iragikura thaa cigana gathemba yes 9 niguo igukoo igikura haha Uhuru Park Uhuru Park icoka ithi kuria Kasarani kuria super special stage. Yes, rucio naguo ndakimenya cirathi kuria Loldia Jiothamo na Kedong. Thank you Gatonye. Asante. Thank you very much, I love you bro. Naguo Saturday igaitukania kuria Soisambu Elementaita na Sleeping Warrior.